Thutha wa kũhetũka kĩgeranio gĩa KCSE na kũnyita grade ya A- thukuru-inĩ wa secondary wa Juja Farm, mwĩhoko wa Samuel Gĩthuku warĩ gũthiĩ na mbere na mathomo na gũtuĩka bundi wa ndege nĩguo kũre bamĩrĩ yake ũkĩa-inĩ mũkĩrũku. Ĩndĩ kĩroto gĩake gĩacokire kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya kwaga mbeca na kũmũcũngĩrĩria gũikara mũciĩ kwa makĩria ya mwaka ũmwe mbere ya andũ a itũũra kũmũkuatha na kũmũcangĩra. Ndereirwo gũkũ ngathomera primary gũkũ, ngathiĩ secondary ĩtagwo Juja Farm Secondary School, ngĩthomera kũu, Ngai akĩndeithia ngĩhetũka wega, ngĩtwo campus kũrĩa East African School of Aviation. Kwa bahati njega kana njũru ngĩaga mbeca cia kũingĩra thukuru, ngĩikara mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ itarĩ ndajoin, makĩnjĩkĩra o kaharambĩ kanini ga kũnjukuma ngĩingĩra thukuru. Mwaka ũmwe thutha wa kwambĩka mathomo make ma gũtura ndege, mathomo ma Gĩthuku macokire gwĩkĩrwo gaturumu nĩ mũtino wa mwaki kwao mũciĩ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ũmwe wa arĩa maciaranĩirwo nao, nyũmba yao yothe kũhĩa gũkũ mwarĩ wa nyina agĩtigwo na nguraro njũru. Mũciĩ nĩ kwagĩire na mũtino wa mwaki, nyũmba itũ yothe ĩkĩhĩa, ciana citũ igĩrĩ ikĩhĩa mwaki-inĩ ũcio na magĩpass, ũmwe agĩtwarwo thibitarĩ, na ihinda rĩu rĩathire ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu, na ũcio arĩ thibitarĩ onake agĩtũtiga, na gũgĩkorwo kũrĩ na bill nene mũno kũrĩa thibitarĩ nĩ ũndũ wa challenge ĩyo ya period ĩyo ya maomborezi, ngĩremererwo nĩ thukuru. Thutha wa mũtino ũcio, Gĩthuku atũraga ũrũra agĩetha wĩra ahote gũtwarithia mathomo make na mbere hatarĩ na umithio, o ica ikuhĩ meciria ma kwĩruta muoyo makĩmũka, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ kĩroto kĩa mwana ũyũ. Ndona nĩ ndagire wĩra, mweri wa kenda wĩ hakuhĩ ndihotete gũcokanĩrĩria mbia, ngĩigua nginyĩte mũico mũno nĩ ũndũ wa nginya challenges cia niĩ kwĩhota kũ-move on kĩ-life nĩ kĩrarema, rĩu tiga ici cia gũcokanĩrĩria thukuru. Handũ ndakinyire mũico ngĩigua ta ingĩ-take my own life, na hau nĩho ndakorire mũtungatĩri, ngĩmũhe story ĩyo na akĩnjarĩria mũno, agĩkora aciari makĩnjarĩria makĩhe hinya, na hau nĩho rĩu twetereire ona tũkahofu Ngai nĩ gũtuonekanĩra. Aciari ake na arĩa matakoretwo makĩona ibarũa rĩu makĩhoya gũkuo tha mahote gũthomithia Gĩthuku marute ũkombo-inĩ wa thĩna na gũthondeka rũciũ rwake thutha wa kĩroto gĩake gũkinyanĩra. Tũrahoya wendi mwega kwĩ mũndũ wothe, atuhe hinya na tũhote kuongerera mwanake ũyũ. Nĩ twagĩire na ũritũ mũnene mũno, nĩkĩo Samuel Gĩthuku twaremereirwo nĩ acoke cukuru hĩndĩ ĩyo, na rĩu nginyagia hau tũkinyĩte tũtirĩ tũrahota gũcokanĩrĩria kĩndũ, nĩkĩo tũrahoya mũndũ o wothe wa wendi mwega anyitĩrĩre Samuel Gĩthuku nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mathomo make. Mwanake ũyũ nĩ akoretwo nja na angĩaga kũingĩra cukuru mwaka ũyũ mweri wa kenda, course yake nĩ atuĩka terminated, gũkorwo ndarĩ athoma na ndarĩ eka atĩa, na koguo ena kĩeha, ena ihoru inene mũno nĩ tondũ na nĩ arangorete akanjĩra araigua kinyĩte mũico na araigua nginya kwĩyũraga. Rĩu angĩkorwo wĩ hau tafadhali no ũmũteithĩrĩrie nĩgetha athome. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, tũma ũteithio waku kana waranĩrie na mwanake ũyũ kũhetũkĩra namba ĩrĩa nĩ 0773 138 572 handũ-inĩ ha Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.